Thutha wa President Uhuru Kenyatta kuga ng'aragu nĩ ũgwati mũnene ũng'etheire bũrũri ihinda-inĩ rĩrĩ, rĩu orĩtie rũhonge rwa kĩgĩna o ũndũ ũmwe na rũhonge rwa ũgitĩri gũtabania mĩhang'o ya naihenya gũteithĩrĩria arĩa maikĩtio hatĩka-inĩ nĩ ng'aragu. Ũteithio wa irio na maĩ o ũndũ ũmwe na gũthaitĩra mahiũ marĩa marakua nĩ ng'aragu nĩ mamwe ma maũndũ marĩa mekĩrĩirwo mũbango-inĩ ũyũ. President akinyĩrĩire itua rĩrĩ thutha wa mũcemanio na atongoria angĩ 85 kuma icigo-inĩ iria citamũkagĩra mbura ya kũigana bũrũri-inĩ o hamwe na minista wa kĩgĩna Ukur Yatani. Icera kaunti-inĩ imwe iria cigũmĩirwo nĩ ng'aragu rĩracora mbica ya kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie thirikari ĩtacũkie ikinya rĩrĩ. Maya nĩ matũra marĩa marĩ gĩcigo-inĩ kĩa irathĩro rĩa bũrũri, mahiũ marĩ njĩra-inĩ gũcaria maĩ na nyeki, no riũa inene nĩ rĩtũmĩte gĩcigo ici cigĩe na ng'aragu, mbũri na ng'ombe cigĩkua nĩ nyota. Rĩu komishona wa gĩcigo kĩa irathĩro Isaiah Nakuru orĩtie arĩithia ya mahiũ gwĩtĩkĩra kwendia mahiũ mao handũ ha gweterera moragwo nĩ ng'aragu, magacokereria kũgũra rĩngĩ mbura yaura. Wakati wanaona ukame unakaribia, jaribu kuuza mifuko na uweke pesa, wakati inanyesha wanunue, kwa sababu mifuko tukiweka na tunawapoteza inakuwa tena ni hasara. Wengine wanaweka ng'ombe for prestige. Nafikiri hayo ndio mambo ambayo yamepitwa na wakati. Ona gũkĩrĩ o ũguo, thirikari ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gũteithia matũra marĩa mahutĩtio makĩria nĩ ng'aragu gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Waziri wa devolution alizunguka upande wa Marsabit na amezunguka sehemu nyingi ya Kenya wakienda kuangalia, kwa sababu lazima tuweze kufuatilia tujue hali vile yako, na mikutano tutaendelea kukutana washikadau ili tuone kwamba wale ambao wamelemewa wanasaidiwa na serikali. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.